oregene gatho nyinge muno ni undu uria muthite mwe hamwe na ithwe na mugakorwo mugitwandikira muno na andu aingi marauga ati ne kwenda thayo otore tukumwirite ni ati president ne ukorwo president Uhuru Kenyatta ne ukorwo ena mugithi uri ukorwo githie kundu gutiganite na aririkiria o kundu gugwitwo KICC aricokia maratathi make kuria KICC nundu wa IEBC makirorekana indo ciothe cie sawa mundu gwitwo Justice Juma ni akorwo acokia maratathi make hau kabere na maratathi make marego nundu wa gutwika ndagukinyanirie maundu maria IEBC kwendaga wa mbere he signatures atauma nacio wa keri maratathi make mashukuru matina korome certified commission ya githomo kia iguru ni undu wa githomo kia iguru gwacoka gwatuika ati on running mate wake kuratuika darone kana te voter ati voter koguo tori ando aya ari voter no ti wa kiama kile kana kilipo na kwa ina no cio ni akinya ko gwetwo KICC mwalimu waku professor waku orari professor waku wakirira Hopu Beko Jonora no cio ni akoneana maratathi maria magirire ni professor hata koroni evagite o wega thomiragia kirira ni senior lecturer kore Kenyatta University keneto ikoro tukigwa hau na running mate wake ne tukoro tukithikiriria so far running mate ne atumia neri ekweri anga wa Justice Juma awitago wa boy neri oyo wa mundu gwitwa ina ne tukumenya ritwa riake na kagucia atumia ne mabatie kurora tondu ciama ici igire nene ri itina mahe mweke ora president munini wake no mundurume rora mwana wa NASA othe ni arume ndinya namba 6 no gwicio ngirora nominations nacio ri hana ri atumia ningi rĩu garite icigire taru nĩ ati nĩ gũkorwo na governor atumia aiganona kwanja kuria kwa Farua kuno ngetuge mutumia kumugena governor mutumia nĩ twakorwo twani na mugeni tuna mugeni na mugeni etagwo wakiri J Mwaiganjo no mubunge wa kuria Oljororok nejo eno atugorirwo hende ya ithurano cia nominations no yorogiro guthi we mundu kiumbe geithia erori akimuri Inooro TV ndageithia erori akimuri Inooro TV na ndauga ndegio ni kanya gaka ni kumwendithiria weroreri mwega agociria kimuri ni gikumucanura kuringana uria kwagirire na no nginya tukimuheira gumia tonya ukinyete okatene ndaigua mubunge muru na gugwa wendaga acoka kiharo we uracoka we independent uracokire nikita independent tondu aria akuna ndo maraka ya muno wabere kana cokia reke tuigwe mundu gwitwo wa inaina uria arauga haria ni ndona kiaranirio na mundu gwitwo Sam Bituku on an independent ticket. Yes. Professor, yes, I am a professor of literature, but I'm a retired professor of literature. Yes, I am literature teacher. I'm a professor of literature. Okay. Yes. All right. As I said, congratulations for making it to this point. And we have seen so many others before you. We have seen another independent candidate, Joe Nyaga. He was disqualified yesterday, but he has to come back later today. We have seen 3 other belonging to political parties. One of them has been, his bid has been rejected. 3 others have been cleared. What do you think? Will you make it? I don't know what you mean by rejected. I am not so sure that the IEBC has yet rejected any. I think the process is long, and I can understand when some people have 1 or 2 documents that probably need to be relooked at. I definitely wish everybody the best. I know how tedious the process is, so I wouldn't rush to say they've been rejected, or I wouldn't rush to pass judgment until the IEBC makes a judgment. I have a good team that has been working on this for a very long time. What happens is that when you see us here, you imagine that this is it, but there's a lot of work that goes into preparing this. I have a very able team
that has been working very, very hard to make sure that this happens. I think for us and for the team, it is a milestone, and we are confident that the process will go as expected. And Prof, you're getting into a very tight race. There are quite some political sharks. Are you one of them, or are you a fish? What do you mean by political sharks? Political sharks in the sense that there are two main political formations, the National Super Alliance and the Jubilee Party, and they seem to have quite some influence across the country. Do you think you'll be in a position to make it to the 50% plus one vote come August 4th, or rather August 8th? We do need to appreciate, and you people in the media do need to appreciate something. Politics is about the people. Politics is not about politicians. And I think every politician has a right to peacock and has a right to say how much support he has. I mean, that's the business of politics. But let me tell you that the business of democracy is to listen to the voice of the people. And the people haven't spoken. The people will speak on 8th of August. Before then, let the politicians say what they want to say. You can call them sharks. I'm not even sure that actually calling them sharks is a compliment. But now that you choose to call them sharks, maybe they are sharks. So let them define themselves the way they want. Let us define ourselves the way we may. Let us take our message to the people, because ultimately it's about the people. So how do you intend to make it to the ballot and ensure that you are the president of the Republic of Kenya? I don't know what you mean by how do I intend. What do you want to know? Well, let me just explain. How have you planned your campaign process to ensure that you convince Kenyans to vote for you and that you win the election? We will talk to Kenyans. We will talk to Kenyans. That is number one. Like now we are doing. We are talking to them. I don't know how else you want me to talk to them. This is a process. And I think for us, we had the campaign team, when they were looking at this, we had compartmentalized it into two: pre-nomination activities and post-nomination activities. And the campaign team is well prepared for the post-nomination activities. But remember that we are supposed to be at the last stretch of the pre-nomination, and what happens today determines where we go from here. But in terms of plans and in terms of being prepared to talk to the people, we are prepared to talk to the people, and we are talking to the people. Okay, all right. All the best, Professor Michael Wanaina, an independent presidential aspirant. Let's make an attempt to talk to the running mate. Of course, Professor Michael Wanaina akiaraniria na mwandiki wa mohoro ogwetwo Sam Gituku mo coki ni ukorwo akigeria kwaraniria na Wanaina niguo tugithikiririe na ruthiomi rwa Gikuyu agikira andu uria agukienda ketuthie ke IEBC KCC tuone kana mucoki hihi ni ahota kuonana na mundu gwetwo Wanaina no kigo Wanaina auga tayari muno ati tayari na auga ne guthie kwariria andu koro turaena ni gramu ireta kaundu ketuthie mucoki Solomon ni KCC dirikana turathi na mbere na gukumenyithia uria maundu maikire uria wekinya ihinda riri okeneta Wanaina ni muhuraniri mutoka kiregana na giturwa kia o president ni kinya uguthima ndaingirite nigetha akorwo akirorerwo masabi make ni IEBC kana ni makinyiti kana ni matheru kuringana njira yagirire kuringana mawatho ma IEBC tuthikiririe maoni make hihi iguru yake gwikinya uko na ni mbatanya mariku kana ni maundu mariku ehokete mekorwo makihanika thutha uyu. Asante gutiri nauru ni matanya mariko hihi utanyite kandi maundu mariko utanyite gukorwo kinya ndaku kwita na IEBC maundu igina no igihota gwe kuhe uhoro wa manifesto ha umuthi kirego turehete guko ni kurehe maratathi ma IEBC na kuhakikisha ni twakiingira kura-ini tondu haha ni ho rugendo rwambagiriria na ni uwe kwina andu aingi muno marari na matanya ma gukorwo makirora giti giki ga president na matinahota gukinya gikiro giki tukirite na ona yange makinyite haha na matina heo rero darwa gwithie na mbere koguo ni ensure
netwa kinyaria mabata maria IEBC expect kuma kwe mahoranire giturwa na tuna matumaini ati nitukuheana mabata macio na IEBC negutuhitukia thutha waku bihi guthurimiro mataro maku ni IEBC ni utanyite gukorwo ukihotana ni utabania kambeni cia kugira ngurani iriku nigetha ukorwo wina ngurani utire mundu uingiraga thiini wa competition yothe ate wo expect ate ni agushinda koguo yes ni tura expect ate ni tukuhotana na muno na nejaritie thiini wa radio na nejaritie thiini wa TV no ngerora manifesto yitu gitumi kiratuma ni uranire giturwa ya president ni jugite ni korora maundu ma beojede na korora maundu ma atumia ni gukorwo kahinda karia tukoretwo twi no huru ka miaka 54 atumia na beojede mena thina muingi muno na matikoragwo makirehwo thiini wa utongoria na gitumi gia kuingira thiini wa utongoria wakwa na gitumi gia kuranira giti gia president no kuhakikisha ati uhoro wa atumia na uhoro wa mbeũ njĩthĩ no atuika main agenda thiini wa siasa cia bururi uyu yes kuri andu hi makoragwo makiuga mundu akihuranira gituro kia president muno makiria gikuyu-ini president Uhuru Kenyatta ni akoragwo kinyitwo baru na gikiro kinene muno ni urona togikorwo wina ukurani na kiama giki kioneka kiri kinene icigo cigatakate wa bururi na uyu kihotani dinanyita kiuria giaku gicigo-ini muno makiria gia gatagate ya bururi kana ugikuyu-ini ri andu ingi ni makoragwo makiona atama makiona tamarumagirira president Uhuru Kenyatta urona atia kana ni maundu mariku ugwika nigetha ukorwo na ukurani mwanya ona uri gikuyu-ini na uyu kihotani atirere utongoria ti wa ugikuyu na ti wa ikamba na ti wa ujaruo na ti wa baruhia utongoria ni wa bururi na bururi uyu ni ukinyete handu na andu a bururi uyu reke ngwire ni makinyete handu ha gwiciria uhoro wa uteti na uhoro wa siasa na njira ikirite kana ni mugikuyu kana ti mugikuyu na ni ndakwira atiriri thina uria wina mbeũ njũthĩ thiini wa bururi uyu ri ti thina wa andu a gikuyu-ini ti thina wa andu a ikamba ti thina wa andu a jaruo thina uria wina mbeũ njĩthĩ ungithie bururi uyu wothe ni thina ukonie mbeũ njĩthĩ bururi wothe koguo nie ndire haha ati tondu wa kabila fulani kana tondu ngania ni wa kabila fulani ndi haha nigetha mundu wothe mbeũ njĩthĩ thiini wa bururi uyu kuma coast ginya Ithumo kuma north ginya south mundu wothe gwitwo mwĩthĩ thiini wa bururi uyu amenye atiriri kahinda kao ni gakinya reke nguririkanie uhoro rwimbo rwa Inooro wajira we wa Inooro koguo wahota gukorwo ni wika rwimbo kamwe twiri no muini wetagwo Makiri James Makiri James ri ni ainire na rwimbo rwa ainire ri acokagiria ndisho ni ukuririkana muini wetagwo John Disho inete rwimbo rwa gwatiriri atiriwa ni tukuriota okay tondu gutiri raga na ritiotu nake Makiri James akiuga atiriri ona mwaigua atiriwa ni riotagwo mundu wothe ugwitwo mwĩthĩ niwe riracina arekageria hoka-ini kana makanga-ini na ona kou atuikite thia ariaga akihugaga ucio niguo bururi uria haria tukinyete bururi-ini thutha wa miaka 54 na cira ucio ri wa mbeũ njĩthĩ ri tondu tutiuciraga na andu a siasa metagirira hindi ya campaign moke kuhenia na gutumira mbeũ njĩthĩ noguo niguo mekire 2013 niguo mekire 2007 niguo mekire 2002 mbeũ njĩthĩ ri iguturetumagirwo nehenagio nginya ri na on top of kuhuthirwo na gutumirwo ri matuikite thia mariaga makihugaga atiriri bururi uyu ni ukinyete handu mbeũ njĩthĩ itige gutuika thia tondu kwiragwo atiriri ruru rwagaga njau na tungirega gutunza mbeũ njĩthĩ na niguo Makiri James oigire mwaga kuigua ruru mweterere hinya ikamurera
ateti marerugamia mari ateti kiumbe amwe ni maroneka hari gicunji kimwe kia muigi gukuri tamatari na experience yotongoria ni experience iri kana ogi uri ku otongoria ugiga wina guo atirere experience yotongoria nike thina uria twina guo bururi-ini uyu ri twina thina bururi-ini uyu ni undu wa kwaga andu matari na experience yotongoria twina thina bururi-ini uyu ni undu wa kugia na andu mena experience yotongoria wa ukabira mena experience yotongoria wa uici na mena experience yotongoria wa ubaguzi na wa ungumania koguo ri nie ne ndinakena muno hindi iria mbeu njithi ireyumiria itari na experience ya ukabira na itari na experience ya uici nigetha marehe maundu meru utongoria-ini na nigetha twambiririe gwiciria uhoro wa bururi na maundu makireta ukabira na maundu makireta ungumania na maundu makireta mathina maria twinamo koguo ni hakwari uhoro wa ati kwina mbeu njithi iraingiria thiini wa utongoria ucio ti uhoro wa kurorwo ta undu utari mwega kana undu wa gwitigirwo ni undu wa welcome na ni undu wa gwitikirika na ni undu mwega na nie no nyende kwira andu ari othe mbeu njithi me utongoria-ini mumenye ni nywe rucio rwa bururi uyu na gukorwo muingirite utongoria-ini mutikerwo ati mutikerwo ati mutire na experience mutikerwo ati ngani mungiretereire hatire utongoria ni wo muthi na utongoria ni wa mbeu njithi koguo ri for me nindiraigua ngeretio muno ni uhoro wa ati kwina 4,900 hakuhi andu anyinyi na andu independent ithano aria neyumiretie ni undu wa utongoria koguo ri okorwo we mbeu njithi na we utongoria-ini ndukerwo nduri na experience tondu experience yotongoria ni ki experience yotongoria ni mwito calling experience yotongoria ni kioneki vision na experience yotongoria ni abilities koguo ri kugikorwo andu ethi mena maundu macio ri ni maingire utongoria-ini ono cione omwe wari mahonera gituro kia president guku bururi-ini kenenta maikoine na gitutarari matanya make riri erigi gukorwa kinegera matari make ndagika oro yothe kuma ihinda riri hihi no twanirie na uria ugukorwo ari munini wake agitumenyithie uhoro makirigo rigi ginya matanya make riri onake gukorwo akinegerana maratari make kuri kamiti ya IEBC. Thank you. Asante. Wagani mtakayochukua baada ya kupatiana makaratasi yenu? Jina langu ni Miriam Mtuwa. Mdarani naitwa Professor Michael. Tukipata makaratasi, kwanza hilo ndio jambo la kwanza. Tupate karatasi zetu zikuwe zote zimeenda vizuri. Na tukimaliza hapo, tutaingia sasa uwanjani. Tutavaa booth, tuingie uwanjani, tuanze kwa campaign. Tuambie wa Kenya ni jambo gani hile tunataka kufanya ndio tuongoze nchi yetu ya Kenya. Siasa zenu zitakuwa tofauti na wanasiasa wengine kwa njia ipi? Vile tunataka kufanya sisi sana tunataka kwenda kwa social media. Sababu tumejua siku hizi sana watu wamekuwa sana kwa social media. Tukikampaign kwa social media tutapata watu wengi ambao tutaweza kuongea na wao, ambao tutaelezea manifesto yetu na vile tunafikiria tunaweza kuongoza nchi yetu. Na pia tutaenda kama wale wengine kwa kiwanja, tutaongea na wao, tutaenda kwa miji ndogo ndogo, kwa wale watu ambao hawana hizi radio tuseme na mambo ya TV, lazima nao tuende tukaongee na wao tukionana tofauti. Zile sehemu ambazo hazina mtandao ama hazina internet, mtafanya mambo yapi ili muhakikishe pia wao mmewapata? Sasa ndio maana nimesema kuna ile tutafanya ile ya kuongea na watu kwa ujumla na kwenda hata kwa hizi town kidogo ambao tunaweza ongea na watu, tunaweza leta watu karibu ndio tuongee na wao, kwa sababu sio kila mtu ambao anapata social media, kuna wale hawapati. Kwa hivyo hiyo ndio njia tutaweza ongea na wao. Asante sana. Regio mono tulio guko thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC ririkana guku nĩ kuo ofici ĩrĩa arĩ othe mahonera gĩtũro kĩa president marekinya nĩgetha makorwo makinengerana maratathi mao nĩgetha makorwo magĩthũrimwo kana makirorwo maratathi mao na magĩtĩkĩrio nĩ IEBC makorwo magĩtĩkĩrio gũtabania campaign nĩgetha mathiĩ makahũranĩre gĩturwa kĩa president Michael Inooro nĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩ gũkorwo akĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ gũkorwo akĩingĩra
ndagika oro yothe kuma ihinda rina tukurumanira nake ginya ariria ekuigira kuthini matari make mothe aroro kana degree yake ni njira aroro kana ni aciarirwo kuburi-ini aroro kana ena kitabu yake na aroro kana ni eyandikithitie ta muikia wakura makiria uguo uria ugukorwo ari munini wake himage kiyukio hotani nake ni ugukorwo akirongorerio kana akirorwo kana nake ni ahigitie mabataro macio mari mothe kwina muoneri giturwa kio president ugio nake wikinyitio guko ikeneta Cyrus Jirongo nake ni kinyitio guko niwe ugukorwo akigira thutha wa Michael Inaina na onake ntuko tukigeria kwaria nake nigena agitumiria matanya make kuma haha onake agikenegero matari mani ya IEBC ni kinya ririku egukorwo agikinyukia irikana thutha wa githurano kia mweri wa kana tariki 8 ni mundurume ihinda riri unitwe ni mundurume ugakorwo ari president wa bururi witu wa Kenya tondu ari 10 mahitukitio ni IEBC hatire na mutumia ona omwe tuko tugiri na mbere na kurumanira anaria matigarite mugwanje me ukorwo makirehe masari munya wa umuthe na itukumenyeria uhoro uria uikaire mushoki kuri Michael Jega na jaba ya wira. Asante sana mushoki gwira mwega muno muraruta kou nitukorwo tukinyitanira na inyue o tugithia na mbere o tore mushoki uga mundu gwitwo Cyrus Jirongo nake ni akinya na Jirongo no gukorwo akigira thutha wa Michael Wainaina koguo nitukorwo tukinyitanira na mushoki kuria wabici cia IEBC kuria KCC niguo akorwo agitwira magi maige tumara mugeni uria twambire gutunyukithia horo na no akiona no turekiuria muthuriti muiro ngigikana hari mugitothomiria riu gucene warora the context gatagati-ini ka professor na mwandiki wa mohoro na ciuria iria aramuria na hakwa mwene no nyende gukona professor Michael Wainaina thiini wa debate hena president na hena mutongoria wa mung'ethaniro guciria nene 45 years old koguo na mbeu njiri na macigikana ona ni mundu meciria make muno ni mabeu njiri no igwo ria rauga ati mbeu njiri hari akinyete riu ati ihanite irari atathia ikihuga woguo o yaroma ikihuga tondu ndui iri hubanirio no ona iragwo thia ona maguta matienyiitagirira matigenyitirira maguta ni muhugo ikaraga kihugaga nirehuga kwina hiti kwina mundu renda migwe thia korogo na muthuricio kujira tukwenda tukumwita ndakira muno ni menyire oria ndimuonire ni menyire ciuria iria korwa gicokia riu ri wakiri aikone ndo wahingurira Kimuri twina wakiri Jaya Mwiganjo junyaga nake ni acoka arikana araneanite seki ya 250 handu ha 200 hau nake guche arendaga kumahe ka iraji agacai guche cia na ya kuira negativu gutangira kuida ikashi ningi no akimenya ndona nyumba cia mohoro ni irakimamurika muno ni mekwiyaka muno gugo ni acoka ndi dono na ena muhindi ikano erani mitu wake dono but nituko tukinyitanira nituko riu wakiri nituguthagumeria ati twerekeire mweri 8 wenana twakwa tukona riu candidate na maita maingi kwina riu uguo ona professor Michael Inaina arauga ati riu kwina kindu vinya na kindu uguo cia ndore independent amwe mahetirio ria ngimatietikanitio na horo wa ciama na Michael gwa twikona ciama imwe ici ni guthira thutha wa githurano tondu ningi no twa succession politics andu magithie mweri 8 ri itugikaikia na mbere magathura niki mabati ukorwo magithura tau mundu mbeu njithiri mathina market ma mundu mukuru adwara ikipia ntugaga kore radio inete mathina ma adwara ikipia timo ma kwa Michael Kabete na adwanya darwa mathina ma timo ma kuria Nyeri adwa Kirinyaga thina tiguo riu tugithie mweri 8 ri niki ikorotwo hari muikia wa kura na tukiuga ati uikia wa kura ti communal ti donyo uthiaga we wiki andu maroreke wabere neguga hena disadvantage imwe na gwiciria IEBC tirahuthira mbeca wega iria yahetwo ta budget ni bunge ya civic education tondu gutiri kindu gibatata muikia wa kura kumenya jute yake ni iriku na mundu ria arathura arenda mundu hana atia na more importantly ni ati muikia wa kura agirirwo ni guthikiriria andu aria mara campaign na aria maramwira o marenda kumwikira tondu kaingi muikia wa kura ni ahitanagia kona tore arathura aramuthura ucio ageteithie akariganirwo arathura mundu ucio amurutire wira ko ni mundu arandika wira
niguo mundu ucio amurutire wira andu aingi aria marugamaga makoragwo na maundu mao kaingĩ makoragwo mundu ena ngari mundu ena nyumba cia mahiga mundu ena ciana ciake cie thukuru gwake gwithitima maundu ma muthemba ucio koguo agĩũka kũrĩ mũingĩ ndokaga ageteithie no mũingĩ ũmũroraga okorwo no nĩ gũteithia tũrateithia ukaja kuga nĩ tũheo ũyũ rĩu nake arĩarĩe ko akĩarĩarĩe rĩu makariganĩrwo atĩrĩrĩ atireke tũmũikie ageteithie ũyũ nake nĩ arĩa mũno reke ikare makaga nginya kũrora nĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ ũcio aruta nĩ ta kwandĩka mũndũ ũngĩandĩka mũndũ gũkama ucoke weterere atĩ mũndũ ũcio arakama ng'ombe ciake akũrehere iria akarera ngũkũ ciake akũrehere matumbĩ ũkariganĩrwo nĩ ciaku arakama aumĩrie iria we wikire mbeca mũhuko no rĩu aikia kura matirora ũguo monaga tarĩ mũndũ marateithia yet magĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ũrĩa ũgũka kũrehe development na gũtwarithia maũndũ na mbere wa kerĩ maroraga mbeca na nĩ ũndũ wĩruo mũno tondũ maheagwo ciringi 200 na ciringi 100 magathi magaikia kura maikia kura mĩaka 5 matikona mũndũ ũcio rĩngĩ magacoka magaikara magĩcenjacenjagia atongoria nao makona ũguo angĩkorwo nĩ wathurwo rĩmwe waruta wĩra wacenjio rĩrĩ rĩngĩ ũngĩaingĩra nake aruta wĩra nake arutwo wa gatatũ rĩrĩa agoka akamenya maheaga mũndũ rĩrĩ rĩmwe akaruta wĩra akamabora agĩkĩraga mbeca mũhuko akaumĩra ona akauga ndakarũga gũcokia mahĩa na agathiĩ na rĩu ũndũ ũcio rĩ ũtigaga andũ na maithori na nĩkĩo ũrona nginya ona tũrũrĩrĩ rwitũ rũtirahota kwĩrera kana kũrera atongoria warora icunjĩ iria ingĩ ciothe cia Kenya ũrakora macokagia atongoria ao makamacokia arĩa kerĩ ũũ atĩ ona Raila angĩenda kũrũgamia Nairobi nĩarũgamagia tũngĩtua kũhĩtũkia watho mbunge ũkoraga andũ acio tondũ me mwena ũrĩa othe na mena experience nĩwonaga nginya level ya debate yao igũrũ ithuĩ warora mwena witũ nĩ njoka ciothe na rĩu ũngĩrora andũ arĩa othe marakirio nja Central Kenya sure nĩ tikuga andũ acio othe matirarutaga wĩra tondũ mĩaka ĩno na gwathire agũtuĩka atĩ nĩ ũkũrĩkia wĩra tondũ ona Uhuru ndanarĩkia standard gauge railway na mĩaka igana na mĩaka ĩna nĩkĩo arenda acokio arĩkie tondũ we gwaku na enjoy ithuĩ kama ikono ĩ kwa ũguo cia Kiambu nĩ kũrĩ kahũa na macani na maũndũ marĩa mangĩ tondũ kwanyu Nyandarũa gũtirĩ cash crop na no arehete bill yao rarĩ ya gũteithia tax produce bill ya gũteithia andũ a waru nĩgetha macituma Senate 50 yumĩte Senate kwa mũndũ wakawe ya kane na ngathi agriculture committee na ngami support na ngami lobby kaingĩra business house business nĩgetha yũke plenary iguo no rĩu rĩ na nĩ wĩra wa mĩaka mĩingĩ na wakinywo nja na ndakinywo nja rĩu no na andũ acio ũrĩa marauga rĩ atĩ bill ĩno one ta macuĩte rĩ nĩ yakua na kuma gwakwa rĩu ningĩ mũmbunge ũrĩa ũgoka rĩ akamĩanjio mathiĩ na mbere na kwendagia waru ciĩ mũthece itu chitagwo nduthura tondũ mũmbunge ũrĩa ũrarĩho na no aramĩtindĩkĩte tondũ nĩ maheo 200 ũtukũ marana magĩkwo siasa nĩ mamũhang'ũra rĩu nĩ mũmbunge ũyũ wĩna problem kana nĩo matigwo nĩ mwĩtĩkĩtie kwaĩ na gĩoko gĩatũmire andũ taithuĩ rĩu we engineer wewe wakiria kĩratũmire njoke atĩ gwatwĩkire weherie itugĩ mũrehe irothi niĩ Waihũra ndĩrarorire experience yakwa ya 2013 na ũrĩa twekire campaign na mheshimiwa ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo na ũrĩa twekire nomination nekĩrĩka tondũ yarĩkire wega gũtirĩ mũndũ ndahakire no tukũ na gũtirĩ mũndũ mheshimiwa ũrĩa twabinganaga nake araire akĩhaka koguo ndĩrona twekire gĩthurano kĩa waragania biũ na matokeo makiumĩra gĩkĩ kĩa rita rĩrĩ arĩa tũrabinganaga nao maraire njo tukũ makĩheana mbeca andũ marĩte mũnyarapa koguo ngĩona gĩkĩ ti gĩthura gĩkĩ gĩtirarĩ gĩthurano rĩu ndĩrona reke njoke kĩrĩa kĩa mweri 8 kĩrĩa kĩna an independent referee ũrĩa wĩ IEBC rĩu gĩkwo wega ndĩ mũndũ kĩũmbe kanjaithire mbica icio ũrona hau television-inĩ nĩ kũrĩa pipeline o tũrĩa ngũkwĩrĩte President Uhuru Kenyatta na deputy wake nĩwe William Ruto nĩmegũkorwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte nĩmegũkorwo me kũrĩa pipeline nĩmegũthiĩ kũndũ gwĩtĩtwo Jogoo Road nĩmekũhĩtũkĩra makandara moke matũrĩkanĩirie harĩa City Stadium na mathiĩ mũthurwa oke maingĩre Wakulima Market me harĩa Wakulima Market nyingĩ maingĩre railways macoke moke Kencom nĩmekũrũgama Kencom hero kwĩna platform nene mũno harĩa Kencom macoke mothiĩ ũguo hau City Hall nĩguo ũrĩa mũico marĩrĩkĩrĩria harĩa KICC mũgathe president agĩtwara maratathi make no tũgũkorwo tũkĩmũtwara o kũu ũguo kũhana na mheshimiwa ndaigua kaũndũ wauga atĩ hihi Wanjikũ atĩ we endaga tu kuga atĩ rĩu ketũheo nake arĩ yange no Wanjikũ ndaramenya atĩ mũndũ ũyũ tũrekĩrĩte haha rĩ tũmwĩkĩrĩte haha nĩguo atũrehere results nĩguo mũndũ ũyũ atũrehere maendeleo gwitũ mũndũ ũyũ atũrehere barabara gwitũ mũndũ ũyũ atũrehere thitima no
omona atari we marateithia mbona gatari mundu marateithia na monaga ihinda riu tondu tariu ri ono ngimeka actually mubunge thuragwo nigetha ngone resources yo manage wega tariu mbeca cia basari tigirire ni cia kinyira mwana uri utangihota guthoma wamahe mbeca icio ciothe warinji wega tariu gokwa heaga andu othe applicants othe basari tondu mbeca icio ni ciganaga tugacoka tugathondeka mathukuru na tukagura bathi ithano ndogo akinya hindi ya guikia kura uigua makiuga mbeca icio ni citu icio ratuheaga ri nike ta mundu athuragwo ahuthire ciake oku nikuo mwekite karabiari na muno deputy president yokire mukigura bathi ithano nikuo ndetire deputy president na president yagitumana tukihotha milioni 35 tondu ndetite abunge 30 nginya njogu wa farwa nio ndarikuo tukigura bathi icio cia mathukuru matano ma constituency ya bathi ya nyina mwagira acha ya mwagira bathi itige aciari matari na thiri ona ndururu tondu bathi igura kwa miaka mingi tareke tuthie kwi mucoki kuria KICC na ena mundu gwitwo Cyrus Jirongo reke tuigue Gabasio manyano turathi na bana ukomenyithia maundu ule maikire guku nyumba ya mishemanio ya KICC nitokoro twarie na mundu gwitwo Michael ina arahonere gituri kia president ali Muteti Kiube na nitukumenyithia mundu gwitwo Cyrus Jirongo wa kiama kia UDP United Democratic Party na kenya kinyetie guku hihi nigetha nake akorwo agithuthurio maratathi make nituko tukigeria kwaniria nake kwa ihinda riri na nigetha atumenyithie matanya make na thutha ake kunengerana maratathi maya ni maundu mariku atanyite gukorwo akihigirio kana atanyite gukorwo agikinyukia. Mheshimiwa, karibu sana kwa Inooro TV. Ni mambo yapi ambayo ni ama ni hatua gani utakayochukua baada ya kuwasilisha makaratasi yako kwa IEBC? Ni kwanza kupanga mpango ya kwanza campaign. Tumepatiana mkataba ile tutapata tukifanya campaign katika taifa mzima, lakini tutaanza na nyumbani. Lazima uende nyumbani kwanza, watu nyumbani wajue unafanya nini. Watu wako nyumbani wakikubali, kazi ya Wakenya itakuwa tayari. Kwa hivyo baada ya hii kuanzia weekend tutakuwa na campaigns huko nyumbani, tukizungumza na watu waingie waelewa ya kwamba tunaenda safari fulani, ndio kituzwa nyumbani utatuzwa na taifa. Tuanze nyumbani kwanza. Hiyo ndio mpango ya kwanza. Kuna wale wanaosema kuwa kinyang'anyiro kiko kati ya farasi wawili, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Kuna wale wanaosema hao wengine hawana matumaini yoyote ya kupata ushindani. Maoni yako ni yapi kuhusu swala hili? Ningependa turudie kuizungumza hiyo baada ya siku 30 hivi, kwa sababu Raila amekuwa akikampeni muda mrefu, rais amekuweko, lakini vile ninavyoelewa taifa la Kenya baada ya siku 30 tutakuwa tunazungumza lugha nyingine. Pengine itakuwa kinyang'anyiro ya Jirongo na uko na matumaini kabisa? Najua lile ninafanya na tuna watu na tuna mipangilio sawa. Kwa hivyo baada ya siku 30 hivi tuzungumze. Nitakuja kwa TV station tuzungumza na nyinyi, muone tumefika wapi, tunapanga nini na tumefanya nini. Kwa hivyo mtupe muda kidogo. Asante sana. Ushini muhaniri giturwa na kiama kia UDP Cyrus Jirongo na kinekinyetie guku nigetha nake akorwo akinengera na maratathi make na akihitukio nake ari na mbere na campaign ciake cia giuteti. Turi guku na muhoroneri ungi wa giuteti na kiama kia kana ari muhoroneri giturwo giki kia president ari Muteti Kiube ukeneta Nyaga ari guku na kiririkana ni arakinyetie muthenya wa ira na turakumenyithirie uhoro ucino hari maundu meho matanakinyanira kwa muhiano Shekiri magarire gukorwo makirihe ya mugena wa ciringi 200,000 yake irari ya mugena wa ciringi 250 na uhoro ucio hihi ni agitumire kamitine ya IEBC imwere ndakinyetie kana ndahigetie amatanya maria magirire nigetha akorwo agitikirio ni IEBC akorwo kihuranira hino twaneri nake gitumenyithie muthenya wa muthi ni mogaruruku mari kuharana tame gukorwo kuo na kana ni arona te kuhitukio ni IEBC muthenya wa umuthi. Karibu sana mheshimiwa. Dugaku ni mwega kwa atia gutina uru dugaku kinya muthenya wa ira na matari makumo othe marakuhitukio ni IEBC ni mogaruruku utafaniti kana wikite muthenya wa muthi irare joke na cheki ya 200,000 ma 50 direro ongereire cheki ya 200,000 peke yake ni mahita turekete
ni twathondeka tayari tutweteire kuheana chekio thaisi. Pia namba 2 akwa Rangimate Moses kuma mwena wa Mbukusu kuma na Bungoma kamwana kamya kamirongwena nake kwe form arage nokoro isainetwa ni lawyer commissioner of oath tayari signed nikyo hiyo turathondekire kwa gutie kiwiti arete twitari tunengera maratathi tuhe certificate tabia campaign ito ino mwana kwa twinake mbere ya hii tuthiete hari weri niki kiratumite mwae kuhingia mawatho maya mbere ya mukinyite guku na IEBC ni ataririe mawatho mothe kana maundu mare more magarire kuhingia nukinya ugika maundu ta maya hindi ya mbere ri wata gukorwo kwirutana nyita wega twathomithagia Jumaine ya IEBC notes ya twandikire twarige 250 na form ya dikito 200 twathire twagia kora thimu tutianyitaga answer twacoka rikotogie tuguthondeka bank check ya 250 to ni Friday afternoon bank itari rahingo nigetha tutigakihitie no turakimakire muno no tutina maka tondu tutakemenya twahayo mathaa kiyo muthe na Ngai anyendete muno tunyo ya ndeithirie nginya ndakirikia wira wakwa iri twetereire tutware maratathi nime tukwirwo Uhorashi wako hegesha ni hido na togekorwo uri igutha hari we hihi gicunji kimwe kia moige magikiuga agikorwo ndahata kurora wega horo igie mawatho ma IEBC wa hata kuremo ni gutereba bururi orogo asa kaune kaundu kanini niko twahirwo muthenya iri ona ndida nyahirwo twama muthenya iri nigetha kwiko kanya mukanini kaenda gwiko wike koguo kaune kaundu kanini bururi we burutu gitongoretie miaka ino utingetorema Thank you mono. Hihi labda tuwasiliane na atakaye kuwa naibu wake atuelezee maoni yake kuhusu swala hili. Swala lipi? Leo mmewasilisha makaratasi yenu yote. Tumekuja na makaratasi yetu yote na tuko tayari kuanza kazi. Yes. Siasa zenu zitakuwa tofauti kivipi na siasa za wanasiasa wengine humu nchini? Utajionea wewe mwenyewe. Utajionea. Liko tofauti siasa tunaleta na wananchi wenyewe pia watajua. Asante sana. Aya, regi muno shinake ni Joseph Nyaga oikene na ditwari gita Jo Nyaga nake muthenya wa muro ni muthenya wa keri ararehe maratathi make guku kwa IEBC nigetha makihitukika na kioneka ni gwitikiri ni commission ni ya IEBC nigetha nake akorwo githina mbere na kuhuranira agiturwa kia o president mutongoria oro wothe kana muteti oro wothe ugukorwo na thina muthenya wa umuthi ukorwo na nginya thaa 10 na wona thaa 10 ya kinya guku nyumba ya micemano ya IEBC atahigire mufatara macio mothe ni IEBC uhoro wake ugukorwo uthireire hau tondu kuringana na watho wa IEBC aria marahonera guturwa kia o president mari na nginya muthenya wa umuthi ukoro manegeranite na mathuthuririo maratathi macio mothe mahetukio kuma mathie na mbere riu na kabini ciao nginya tariki 5 mweri wa kanana mwaka wa 2017 ririkana thutha ucio ni wakorwo na thikũ 2 kana mathaa 24 Maria gutagakorwo na kabini oro ciothe na muteti uri gakinyitikana gitafania kabini ihinda-ini riu agakorwo aunite watho wa IEBC no marathi na mbere na gukinyia guku na president Uhuru Muigai Kenyatta na uri niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee na Kenyatta anyite gukorwo ikinya mathaa-ini ma miaraho ona akiruthuuririo na maratathi make na makihitukio ona make moneka ni magirire athi na mbere na gwika kabini ona ma Uhuru Muigai Kenyatta magioneka mari na gathina oro kanini ririkana ndarekinyia guku ari president arekinyia guku ari muhuraniri giturwa kia o president na tigiti wa kiama kia Jubilee unake maratathi make magioneka mari na gathina na kede gwitikirio gukorwo kihoranira giturwa gikina ukorwo na nginya thaa 10 athuthuria maratathi macio na makihitukio ni IEBC aheo rutha kabini cianjie irajirie muthenya wa ira na iguthi na mbere nginya tariki 5 mweri wa kanana tuguthi na mbere na kwamba hema guku nyumba ya micemano ya IEBC maundu uria me ukorwo magithi na mbere na gutamburuka hati utangaja ntu kumenyithia uria ukorwo guikaire nyitanira na ithuĩ gucokie moko-ini mega ma Michael Jenga na njamba ya wira Nderitu Waihura.
Asante sana bwana Mushoki. Gatho nyingi muno no tuko tukinyitana na bwana Mushoki kuria KICC niguo agikoro agigutwara uria ikinya rirathie uria maroka makireha maratathi mao Michael Inaina ni akinyetie kou mundu gwitwo Jonyaga nake kou mundu nake gwitwo Cyrus Jirongo nake eko ne tuko tukiona kana maratathi mao nimeokoro magitikirika ni returning officer wa IEBC nimukoretwo mukiaraniria na ithuĩ na njira ya Facebook na Twitter lekena riwa twabe turore uria andu marauga twanjiriirie na mundu gwitwo Frank akauga uria kuri turenda ateti aria tutirenda ateti aria agutugayania na korwo kwahoteka kihoto na thayo wonekane thiini wa ithurano-ini ici cia nominations na tucokie ngatho akenya mamenye bururi uyu witu umete kuraya na kuhurunjia kiria tucokereirie ni ndagika kwoguo twendane na tuige thayo akauga ati #mimi ni Mkenya akauga #mzalendo James Waitito kuwa makuru-ine kia ng'ondu murega Kimuri guhoya atetire umeke kampeni cia thayo itonga itiga tuhurithania wajikware thayo aria mena tigiti na aria matari othe ni aitu na ni ithwe tukamatuithania nima Jomodi akauga uhoro wa independent ni uramakia muno kiuria giakwa ni giki mundu utuire ethambirite na mundu urethambira ria mbere no wagiriirwo ni gutwarwo ni rui akauga members of parliament aria marariho mategeirwo ni kuga ati ni maraiyirwo tondu 89% ni expert are rigging tinye dauga ni Jomodi akauga ati niki mekaga makihagoro it was free and fair ni Jomodi Paul Geshoke Mike Njaba Yawera, you are doing a good job. Ask the panelists if there can be a criteria of selecting presidential candidates. It seems so many of them are time wasters. So mi hona ikuru akauga uhoro wa party hopping kaya urathi atia tondu kuri atetia mwena wa Naikuru marari a Jubilee na mahotwo mahathie kiama kingi handu hakwe rogamia ta mundu kiumbe kai watho wabunjirwo kaniki ciarari uhoro wa mundu witwo muthuri Tikoigi Jane Wajiko akauga aya mararugama na independent ni maratu stress Steve Wawesha akauga hi Kimuri crew hi how on earth would one go for clearance bila running mate? It also beats us. Degwa Waitito ni the presiding officer in waithurano icio cia Jubilee kware na mahitia maingi muno sampios mayokirio utuko tondu aige ni maregire kuyu meria rita ria keri pios acio matiaheirwo any training Jubilee ni atwarire mundu wina kibande etekirio yu Jubilee ni atwirire mundu wina kibande etekirio guikia kura no meciria mando zakare maina koiga ate akauga ona tutikahura independence tondu neituri akauga ati ni mamenye o riria mathire independent ni kuga ni matigire kwenyitithania na kiama o giothe na tondu makoretwo makiuga president nionekire kwa NAC chap etc no ma expect ona kirenyaga kwake akoige thurai NAC akauga ati matige uhinga ni Zakari Maina twathi kuria mwena wa Twitter Gibbs Oxlade akauga ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrahoya thayo na bũrũri ithuĩ na mbere na u no tũmwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũtũmagĩrwo kũrũa mutikoe mahiga tondu bururi uyu ni witu duothe journalist Judy akauga journalist Judy JD akauga ni dakina ni undu wa mobunge ucio wa Gicugu ati ni atikirire Wanjiku ni aririe akauga ateti ni metikie mugambo wa Wanjiku ni wa Ngai bas gitao Paul akoiga #Kimuri niguo barathi ici igiri cihana ta cigana iria hinya ujari uhoro wa president na NASA na Jubilee
kauga James G Kenya ni bũrũri mũthaka mũno na ihoya rĩa Wanjikũ at all cost atongoria aya mahunjie thayũ campaign-inĩ ciao. Asante sana Mashosho Junior. Mheshimiwa Farwa Ngai akorathima mũno nĩ gũtua itua ati what went on Githeri ona Githeri kĩngĩcura ona uruge ngima ati ona Githeri kĩngĩcura no uruge ngima. Oh, okay. Ati ona Githeri kĩngĩcura no uruge ngima. Asante sana nĩngũruga ngima. Asante sana. Tuthie kwĩ mũndũ gwĩtwo Macharia wa Gachuru ekũrĩa mwena wa pipeline nĩkuo mũgathe President Uhuru Kenyatta etereirwo nĩguo akorwo akĩaranĩria na andũ tũrĩa tũkwĩrire President Kenyatta President Uhuru Kenyatta na deputy wake niwe William Ruto nĩmekorwo magĩthiĩ kũndũ kũingĩ manjĩirie na pipeline mathiĩ Jogoo Road mathiĩ Muthurwa mathiĩ City Stadium mathiĩ Wakulima Market no yatwabe tunyitane na Gachuru agĩtwĩre kũhana atĩa rũcinĩ rwega bwana Gachuru ndona kwĩna mũingĩ mũnene mũno kũ mwena wa pipeline tatwĩre kũrathiĩ atĩa. Regio muno Mike na togo wauga turagukinyira imwe kwa imwe kuma guko pipeline mwena wa Embakasi guko Nyairobi na haha ana President Uhuru Kenyatta akanyitwo gukorwa kiambiriria icera riake ria guko Nyairobi wona hau mahaha kierekere haria Donholm roundabout ya Donholm na negwicoka ikorwa kigerera paraini ya Jogoo Road akure agwithie na mbere na gukiariria muingi guko Nyairobi na gukire na andu aingi muno makiyumiritie guko pipeline nigetha magitanya gukorwa makiaririo ni President Uhuru Kenyatta na makire na matanya maige muno ukaririkana ni mbere yake gukorwa kineana maratathi make ma nomination kuria nyumba-ini ya micemanio ya IEBC na ukaririkana o mwena uyu kana gicigo giki no kio atongoria ngwatano ya methano marari akugeria kuha aikia akura Kongo President Kenyatta agiokaroka kumendana na andu marari no muthenya wa ira na hihi ane turagitanya gikorwa kiariria muingi maundu maria egukorwa ikinyariria miaka-ini ingi 5 kungigakinyana ati a Kenya toguko Nyairobi no nginyagia kundu guothe bururi-ini mekumuhe kanya kage ka miaka 5 na koguo na tugietereire President Kenyatta kuma haha pipeline haria kwambiriria thafari yake agerekeire kuria Jogoo Road agicoka agikorwa kineana maratathi make na ma nomination wona ciahanda saa 8 na robo kana thaa 8 na dakika 15 niguo ragitanya ukinena maratathi make na negukorwa kiariria muingi ona hau nyumba-ini yake Yesus na hihi jenga nditikiria jarie na aria makiyumiritie guku na aria makiri guku magetereire President Kenyatta makijire matanya mao iguru ria thafari no ya President kana icera ria President guku mwena wa pipeline. Okay, kwa majina naitwa Joel para compare city the coming election. Kwa hivyo tunataka tujue ile venye ametuwekea kama ametuahidi sera zake atuambie ni gani na kama last election kuna zile sera atupea zingine alitimiza zingine tunaona amefanya barabara tujengea atuambie atakamilisha lini na ikoaje ndio tujue sera zake ni gani. Tunamtarajia tumpee tuone vile yuko ndo amalizie kazi yake. Asante sana. Kuna mwingine hapa unaitwa nani na utuambie matarajio yako kwa leo? Okay, mimi naitwa John Munor na ni mkaji wa hapa pipeline. Tuko hapa tukiogojea our president Mr. Uhuru Kenyatta ambaye tunamwenzi na tunampenda kwa sababu in that 5 years tumeona what he has delivered and we are expecting more from him. So si wakati wetu wa kulalamika, although we are expecting him akuja analyze venye nchi inaendelea, venye tena miaka ingine 5 anataka tumpatie venye itakuwa. So we are expecting more and more from him. We have enjoyed that 5 years na tumeona what he has delivered. Yeah. Hari na mwiritu ya haha uko twiro ratanya president akorwa kiariria maundu mariku wona ukaguko pipeline. Okay, hama ni twaje sagwa Joyce Mwangi. Ntukenete muno ni Uhuru ni uria akoretwo agitwikira na tu expect atwikire maundu mangi manene na in fact twiguko tondu twi jobless tiate twira korwo twira tutingiri haha no uguo. Regio muno. Kuna jamaa mwingine hapa, tuambie jina na utuambie matarajio yako. Kwa majina ndo Kevin. Mimi yangu nikusema tu Mr. President amefanya mambo poa. Mr. President ametufanya vitu mingi sana, ukiona hata hizi marodi vile zinaundwa ni ile mambo mingi amebadilisha, amejaribu kubadilisha hii Kenya. Pia sisi kama vijana tunajaribu tumpige hiyo support pia hiyo miaka ingine 5 yenye nakam aendelee kufanya ile mambo yake yenye alikuwa anaendelea nayo. Unaona?
Ni haya tu baba. Asante sana. Kuna msichana hapa, utuambie jina na utuambie matarajio yako Rais Kenyatta akiingia hapa. Kwa majina naitwa Rachel, mimi ni mkaji hapa Pipeline. Tumefurahi sana kusikia rais wetu anakuja huku, Uhuru Muigai Kenyatta. Tunamngoja at least tumwambie mahitaji yetu. Kama tunapojua Pipeline ni estate kubwa, ina occupy more than 100 people. Hatuna public school, hatuna public hospital, hatuna barabara mzuri. So tunamngojea at least tumwambie shida zetu, na tuna imani na yeye. Tunataka kumpea tena miaka 5, tuna imani na yeye, tunajua atatutimizia. Asante sana. Jega acio ni amwe aria makiyumiritie guku Pipeline aikaria guku aria makiyumiritie guku makiamukira President Kenyatta ukakiririkana haha niwe gukorwo akiambiriria kwariria muingi akierekeire kuria barabara-ini ya Jogoo. Hari na muthuri ungi we haha, muthuri uko twira ritwa riaku no twira matanya maku. Kwa jina la Sylvester Mubeba, tunexpect Uhuru rais wetu aongelee kuhusu hali ya maisha, kuhusu hali ya unga imepanda, aongelee hiyo cost of living, angalie sisi. Asante sana. Koguo ogwo niguo guikaire na macio nimo matanya maria makiri guku hari no ngende igwa kehuta hutia haha reke etekeria tu akigeithani hari haha ogwo utwire ritwa riaku no gitwire matanya maku ne mariku. Ritwa riakwa ni Patrick Kamande, muikari wa Pipeline. Ndoka kumkaribisha mheshimiwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Niwe turenda tutongorie makeno ingi 5 na maiko maria atwikona riu ngirora bara ni bara atwokira bareno itu iri kwa super highway neta super highway acio no mwe aikaria guku Pipeline matanya mao hari maria President Uhuru Kenyatta agukorwo akikiaririria wona agiuka guku na kibarua kiria kimungetheire ne gukiariria aria mahakiarirwo ni ngwatano ya mungithaniro muthenya wa ira magikimerera akahira cirano kugakinyana ati a Kenya ne maikorwo makimahekura na wakiririkana kaunti no ya Nairobi ni mwe ya kaunti iria cigũkorwo cikirorwo na njira nene aukiririkana ati gutire na ngwatano o yothe kana mwogo wothe waki uteti ugikiuga we no rumiriri munene gukira uria ungi na koguo ni gukigeria gwithima na hinya guku kaunti-ini no ya Nairobi mwerekera-ini wa githurano kinene giukite na no tugithie na mbere gukirumanira na thabari no ya President Kenyatta kana icerere ya President Kenyatta na wona agikinya kuria KICC ande akimenya muthuki wa mucokia kiri kunigatha gwitira ati we mwirori wa session ya Inooro TV anu wakiamukira uboro yo na njira igwete Mike. Thank muno bwana Gashuru ni soko to kijitana nawe ona President agikinya hau niguo ukorwo giturehera uhoro cio kuma njira imwe kwemwe kuria mwena wa Pipeline na ona kuo IEBC no drona no kurathie na mbere andu no marathie magigitanya gwa aria magioka gwicokia maratathi mao ni tukorwo tukimenya no maratathi make metikirika na no maratathi make matanetikirika na no tukorwo tugigutwara ikinya gwa ikinya okuria guothe President Uhuru Kenyatta na mugithi ucio wothe wa Jubilee kuria gukorwo githie mauma Pipeline megucoka maigire kuria Jogoo Road moke maigirite City Stadium mathiete uguo ginya market haria marigiti wakulima market mathie railways mathie Kencom mathie haria KICC magicokie maratathi mao. Akone hindu wahingurira Kimuri tuna wakirije Moigajo ndagitari Jobu Fariwa na Muiro Gige ceceni kwina Inooro na tuna mwihoko ati nime ukihota ukiiga mathaa togucia President batie kuneana maratathi maketha 8 na nuthu ngitara kuma 5 na kuota ithenya na kuota ngitara kuma hau guko uguo no tare no tondu ni munene aguka kiahagiririo bara andu na tukione riu Muiro dalala mwandiki witu wa mohoro akeria na aikari akuria Pipeline hena muiretu da take interest oigani akeneti muno ni wathani wa President mwacoka oigate ni jobless na ono kiongagira naye tuona haria tuona kaliba ya ndoigano na mehare tuona kaliba ya mundu umwe ukite akauga nyindire wira nikio ndi haha muiretu ucio radio horo wa tuona kaliba ya agimokete makauga ithuĩ nĩ tuonete mabarabara maria makitwo na nĩ tuonete maundu maria mekitwo nikio tuka go support hagacoka hakagia kaliba ya mundu ũngĩ wa gatatu ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ tuka guthikĩrĩria tuigue President kana nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa cost of living mutu wikaikũrũke muno bwana Jegana bwana Derito kiuria kiu nĩ kiuria
gĩgatagatika maũndũ ma tũrarĩrĩria tondũ wa mbere tũkũranĩtie Wanjikũ no na rĩu hau nĩ hĩndĩ tuona Wanjikũ fenomena ĩno ĩtagwo Wanjikũ Wanjikũ nĩ hĩndĩ twamuona hau rĩu nĩwe ũcio ũcio ũgũgũtwo nĩ hao nĩwe ũcio na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ ũndũ wĩtagwo development nĩ ũndũ wĩkakaga kahora atikorwo na ihenya wĩkakaga na gĩthũngũ tugaga incrementally ta rĩu ogo nĩ tareri ta ĩno ĩrakirwo nĩ karĩkana nĩ kahingwo nĩ mũgathe president Wednesday no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ effect ya reri ĩyo ĩkũiguĩka mĩaka ĩgũka ĩkũguo nĩkĩo ũrona kũrĩ na andũ maraiga president nĩ arutĩte wĩra nĩ wega gwĩtĩkĩra ũguo tondũ nĩ arutĩte wĩra no matirona wĩra ũcio harĩa wĩkĩte atĩa ũmahutĩtie ũguo ti kuuga atĩ atĩ hena thĩna na of course hakĩna thĩna tondũ naigua matirĩ na wĩra no mawĩra macio nĩ megũka kũringana na matukũ megũka tondũ effect ya development ya infrastructure projects ndĩhutagia mũndũ directly ĩhutagia mũndũ matukũ megũka na rĩu hau rĩ nĩho tũngĩcoka tuge ũrĩa wakirie kugĩte mheshimiwa wakirie kugĩte Waiganjo atĩ ti wega rĩmwe gũthiaga tũgĩcenjagia atongoria tondũ mũtongoria endaga akarekererio arute wĩra nginya eke atĩa arĩkie na koguo tũkĩringithania na president ena maũndũ maingĩ mũno angĩkorwo abangĩte gwĩka angĩkorwo project ĩmwe ĩrateki mĩaka 5 rĩ kana mĩaka 6 rĩ nĩ kũrikana imwe ciarutirwo wathani wa Kibaki ciarutirwo wathani wa Kibaki mũngĩcoka rĩu ningĩ muge nĩ tũgũcenjia arĩa megũka na mũtuĩka nĩ makeka atĩa magathiĩ na mbere na project icio rĩu hau hena thĩna atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Njogu Barua twĩna Michael tũragatũranagia fenomena ĩno ĩtagwo Wanjikũ nĩguo mwene arauga twetereire kũigua mũtu nĩ ũkũgwa areciria president arĩria pipeline mũtu nĩ ũkũgwa na macoke matuĩke ethnicized tagate-inĩ ka ndũrĩrĩ ici cia NASA na ndũrĩrĩ ici cia mwena wa Gĩkũyũ na Kalenjin rĩu atĩ Wanjikũ we mwene agekora o ũguo hau aikarĩte ũmũthĩ no aikarĩte 2013 no akĩka 2022 rĩu rĩrĩa mũrĩ kũrĩa bunge rĩ nĩ mũthakagĩrĩra Wanjikũ nĩ muonaga nĩ Wanjikũ ta hana ũgĩtheko ndũga nĩ ũkwaria biũ tondũ nĩ wae ndũkĩrĩ gĩcũgũ ndwarikana niĩ ndĩrĩ atĩ ũkwaria kuma ndatonyia ciaca njĩragia ũhoro wa ma go the truth set us free wa mbere nĩ kuga atĩ bunge gũtethekagĩra Wanjikũ no nĩ ngwĩmenya maita maingĩ tũkĩaria twĩ break tũkĩrĩa ranji twĩka atĩa tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa Wanjikũ Waiganjo no akwĩre ũguo na tũkĩrĩa ku understand Wanjikũ piũ na tũkaremwo tondũ Wanjikũ mũgeretie kũmũ-understand Wanjikũ ndũngĩmũ-understand tondũ Wanjikũ nĩ mũndũ ũcenjagia na ti kwenda gwake nĩ ũndũ kuma 1963 kana hau mbere kidogo Wanjikũ nĩ mũndũ wa kwĩrĩrwo nginya handũ arakinya mũico rĩu hau angĩ nĩ atĩ Wanjikũ twĩ nake Wanjikũ wa Gĩthumo na Wanjikũ wa Kiambu no ũndũ ũyũ no ũndũ ũmwe tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte Wanjikũ abehave ũguo nĩ atĩ ndera meet kĩndũ gĩtagwo basic needs ũngĩ mũndũ wothe Mũkenya miaka 54 na 56 tũkũgeria 54 matirĩ ma meet basic needs no gũgatuĩka situation ya atĩ Wanjikũ Kenya yothe nĩ ahota kũ-meet basic needs akwa nĩ irio ndakaga akwa nĩ nguo ndakaga mwana kana Wanjikũ angĩrora mwenyewe nĩ ekũhota gũthondekithia nĩ ekũhota gũthomithia mwana wake handũ hau twakinya hau kana twakinya hau nĩ Wanjikũ na akahota gwĩciria na njoke ndĩmwĩre mwarimũ no akwĩre he mũndũ ũmwe etagwo Professor Abraham Maslow ekire research o tene hierarchy of needs kwĩna mũmiũĩ na akiuga the needs ngoja kidogo kidogo the needs a human being is a wanting person and the needs are hierarchically arranged wana cibango dokuma irani ni cia batenya kwa iguru na akiuga unless you meet the basic needs do better was for what
higher needs. So far basic needs ya Wajiko ni kuona irio mwanya wa mothe, ni kuona dibitari ndawa cia dibitari wa mothe. That means doka blame Wajiko gutwika estak na level ya magana meri ketokurugamio hau tondu riri maiko njiguire mheshimiwa na gocio no kuga ati no allocate pesa cia health center no Wajiko kwira ye iyo ni cia project kiganda kia macani ndakire riri gonkuga ati hono hodiroka Abraham Masiro akauga atiriri na githungu if a chief our needs it decides to become a motivator because you develop higher needs. Get the point? That means what chief need is yazi itiga kwa factory ingi ukadi iguru ukaliganero ndio kwa JM kwenda kwa wita kwa joro charagita